Hardworking hands now rest. This has been a one of life's challenges. But do they say God only takes the best? We sat with Guka by his bedside. Our hearts became crushed and so we saw our duty through to an end until we could do no more. A life of kindness and laughter. Your love for all the family is so true. You did the best for all of us, and we will always remember you. You leave behind a legacy so great it's beyond measure. Our hearts full of beautiful memories, so precious that we'll treasure. You have been life's greatest blessing, a good friend to all you knew. We took a great comfort to knowing that we are proud to have been part of you. Until the time comes, we meet again. We know how long we have to wait. On behalf of all the grandkids, we say God bless you. Bless you with eternal rest. We love you, Guka. Bwana asifiwe. I read on behalf of our siblings. Okay. We never thought that this day would come. There are so many things many have said about death, yet in all the words and quotes, they never give caution about the pain, the distressing feelings, the emptiness, and the longing one is left with once they realize they will never hear the voice and feeling the touch of their loved one again. Death, they say, take a moment, but they would eat lives. Take a lifetime, but all things work together for good for those who love the Lord and call for His purpose. Rest in peace, Dad. Praise God. Praise God again. My name is Lynn Wangu and I'm reading Great Grandchildren. We are still in disbelief, for it is very difficult to accept that you are gone forever. In tears we watched you fade away. You left us alone and our hearts are still bleeding. You were the strongest man you have ever known. That even in the hospital bed, you tried fighting for your life. Great Grandpa, you are our model and taught us how to work hard, love and peaceful. You never discriminated on anyone but valued all. Great Grandpa, the gap you have left in us can never be replaced. We dearly loved you and we dearly loved you that we are unable to express it all. We still can't get the answers as why you have left us so soon, but God knows. Sleep well till we meet again, dance with angels. Shine on your way. Be happy with the heavenly angels. Thank you. Thank you very much. Nĩ ũndũ wa gũtũthomera ka karũgano kau na nĩ twakaigua. Thank you, wakati unatukibisha, na kwa hivyo kama nimesema, ukiwa utapata nafasi tuhurumie, juu saa zinatukibisha sana. Ningetaka kuita watu watatu wako hapa na wakuje, hata sitaketi, tasimama hivyo. Daima Mobile Spares, Milestone Institute, Uzima Centered Church. Kujeni haraka, msimame. Haraka haraka. Na ndatara ciakinya ithatũ na wanyang'anya huo wakati. Mũtĩhiũhe nĩngũtinia ũrĩmwone benya rĩa kamũtĩ ile ya kupeana kijiti. Asante. Mimi naitwa Pastor Jeff, ni pastor wa Uzima Center ambako Daniel who is a grandson here anashiriki, na tulikuja kuwa pamoja nanyi, Pastor Lucy, Pastor Evelyn, Pastor Miriam na wengine wa kanisa letu ambalo wamekuja kuwa nasi leo. Mungu awabariki sana na tunaombea neema na faraja ziwatoshe. Asante. Thank you. Praise God. Thank you so much. Na sisi tumetoka Damamo. We are Shiko anafanya kazi, tumekuja kushikana pamoja na yeye. Thank you so much. Oh, umeisha. Ah. Wewe ulikuwa unapamoja na Milestone si Ah, Bwana asifiwe. Jacob nifanye hivyo, rudisha nyuma nisalimie. Amen. Bwana wabariki sana. Mimi naitwa William Mwangi. Tunafanya kazi na Dan pale Milestone Institute of Professional Studies. Asante sana. Thank you sana. Thank you. Koro no twike ũguo rĩ, tungefanya mingi. Aya, rĩu ndagĩka ĩno reke nĩgetha tũgarũrĩre mwĩko tũthiĩ mwena ũngĩ. Njĩte Karen wine rwĩmbo rwaku o ibungo igĩrĩ. Karen Mwangi, alaka uimbe wimbo wako just two stanzas, tupite pande hiyo ingine. Oh. Just two stanzas. Thank you. Bwana asifiwe. Thank you. Naitwa Lydia Githuku Taiping'era. Njĩtagwo Lydia Githuku na Jesu nĩ mwathani. Ndĩrenda kũina rwĩmbo rugaga mũciari wa mũndũ e bata. Ĩra ũcio ũngĩ mũciari wa mũndũ e bata. Ng'etagia mũciari waku rĩrĩa arĩ muoyo ndũkana mũrume mũthikagĩrĩrie ona korwo kĩonjeka nĩ gĩtumumu ndũkono ngĩtake mũhuro wa riũa ndaiguaga thithi agĩtũrera rĩrĩa tũmiragia tũtekwĩmenya mũciari ambĩrĩirie ona ng'aragu nĩgetha tũhũne tũtikararĩre mũciari wa mũndũ arĩ bata arĩ muoyo cokeria Ngai ngatho rĩrĩa ũramuona arĩ wa mũthuri kana wa mũtumia nĩaheo gĩtĩo nĩwe Ngai akerĩ na rĩu nĩ tondũ wa mahinda mũreke nginye hau Ngai amũrathime. Thank you very much. Haya. Thank you Karen kwa nundu wana wa gwathika barikiwa sana. Reke kaminda gaka tugie na kaminda kanini ga kwarĩrio nĩ mũĩ nĩ tũrĩmaga na rĩrĩa twatua kũrĩma twĩna andũ rĩmwe tũheaga mahinda ma gũthiĩ na gũtwarĩria kũrĩa ona nĩ ũndũ wa ũrĩmi witũ wa cai na andũ acio mũndũ abĩtũkie ndagĩka igĩrĩ nĩ ngũkinya mũbaibũ nĩgetha ndũkarute rĩera. Alo, alo, ũkũigua ĩ kĩu nĩ njũĩ mũtiũĩ andũ merwo ũkũigua ĩ muga ũkuona ĩ aya merwo ũkuona ĩ makuga ũkũigua ĩ na reke nyone kana mũrĩ arutwo wega ũkũigua ĩ ũkuona ĩ. Aya, thank you sana. Tũkingĩre mwena ũcio na mabĩtũkie ndagĩka igĩrĩ toguo ndauga no gũcoka ona gũkinya kamũbaibũ mwena ũcio. Reke nyambĩrĩrie na ũyũ bakuhĩ. Mwathani agocwo. God is good and all the time. Ha marĩtwa nĩ Julius Njehia wa Kamau na mũthuri mũrekere mehia nĩ Ngai. Maha ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio gũkinyia hau nĩ ndĩrarũgama ona moka kũmwĩra nĩ ndĩreherire yeherete nĩ kũmenya ndĩramenya mũtĩ ũrĩa mwega nĩguo wĩikagĩrio kĩ ndĩrenda mũhe wĩra thiĩ kamũrutĩre kũrĩa ndanaruta kũndũ kũngĩ kũrĩa gũgĩtwo makomboki history yakwa nĩ njega kũu ũngĩthiĩ kũu nĩ ũkũigua ũrĩa ndekire anake tondũ hena kĩrĩa ndamatigĩire ũhoro wĩgiĩ fair trade. So coming na wa gũtara andũ niĩ ndĩ wa step sister yake kuma kũrĩa Kĩgoro harĩa Gĩteme nĩ harĩ mathomwo haha arĩa maciaranĩirwo no nĩ harĩ na step sisters and brothers na brother arĩ ũmwe Gĩcũhĩ na kũrĩa Ndimũ others twĩna Wanjikũ Mwangi kũrĩa Kĩmandi hana Warigia Ngũgĩ nĩwe maitũ hena Njeri wa kũrĩa Mathioya Harĩa kĩrĩa-inĩ. Nĩ ingĩnoti mama ndoiga nĩ ararĩ friendly, very welcoming na mũtaarani. Nĩ aranjĩtaga maita maingĩ maita maingĩ gũkũ akera burugũ anjĩte tũgoka tũkaria tũkaria na niĩ ngahana ta ndanorwo mũno ngamenya maingĩ. Onake nĩ ararĩ mũceri mũno tondũ kũrĩa gwitũ nĩ arokaga maita maingĩ maita maingĩ na ngĩnoti rĩu ona nyũmba ĩrĩa ĩngĩ niĩ ndoiga kũu guothe nĩ kũndũ na niĩ ndĩrathiaga mũno tondũ kũrĩa gwitũ mwena ũrĩa witũ nĩ niĩ mũnini ndagĩceragio mĩciĩ ĩyo mũno mũno mũno. That is Rift Valley, Miloni, Kariũa, na matũra maingĩ. Ngiugia atĩrĩrĩ, mama hurũkia ũhoro noga no ti he kaũndũ kamwe kahapenire gũkũ ĩ nĩ tondũ hihi gũkũ ũrĩa ũroka planning nĩ ũkĩgwete ngĩririkana mwaka gũkũ agĩra gĩcanjama. Eh? Kwagĩa na gĩcanjama makĩnyitwo magĩthiĩ makĩherithio no Ngai nĩ mwega. Mũndũ wĩna Ngai ndahotagwo. Na nyambe ndigere hau ndigere ũcio ũngĩ. Thank you. Asante sana. Ihinda rĩrĩ ngwenda gwĩta mũndũ aretwo Wairegi ambaye ataongea juu ya grant na pia ataongea juu ya in yeah. Na, no. Wairegi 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 nĩ wararia nĩ ũndũ wa kĩrĩa wa grant na pia anaongea juu ya in-laws no eh? Bwana Yesu asifiwe. Nĩ niĩ ndĩretwo Wairegi, ndĩtagwo Wairegi wa Burugwo na kwaria ũhoro wa mũthuri ũyũ ũkomete haha ũndũ wĩgiĩ mũhĩrĩga witũ tondũ mũhĩrĩga ũyũ witũ nĩ mũnene mũno na nĩ ngũmũria kwa ndagĩka ĩmwe tondũ tũrĩ aingĩ tumĩte tũkoima Rift Valley tũkoima ũguo mwĩrwo nĩ mũthuri ũyũ uma haha tũkoima Limuru na ithuothe twĩ gũkũ. Nĩ ngũmũria kwa ndagĩka ĩmwe tafadhali rũgamai o harĩa mũrĩ na mũgeithie andũ aya tondũ nĩ ithuĩ mokĩte gũcakaithia. Nĩkĩ mwetereire karoki tondũ mũrĩa mũhĩrĩga ũrĩkũ? Okay, thank you mũno, ikarai thĩ. Nĩ wega ndĩmwĩre ithuĩ tũrĩ mũhĩrĩga tũrĩ acera a mbarĩ ya Mwenda na kuma kwĩ mbarĩ ya Wairegi kwĩ mbarĩ ya Mũtuohoro kwĩ mbarĩ nginya ya Bene. Ithuĩ andũ arĩa mũthuri ũrĩa tũratigĩirwo no ũyũ ũkomete haha. Koguo mũthuri ũrĩa tũrokaga gũcera tarĩ baba twoka kũhoya mawaitha nĩ mũthuri ũyũ, na tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ mũrĩ arata aitũ mũrĩ a itũũra rĩrĩ nĩ mũĩ mũthuri ũyũ, na tondũ kaingĩ mũgĩkũyũ oigaga ĩragwo iria eka atĩa aha, rekei ndĩmwĩre nĩ twate mũndũ mũthuri tondũ nĩ mũthuri na nĩ mũĩ gĩtheko gĩake tondũ ona ta arĩa marĩ TikTok na social medias nĩ mũĩ mũthuri ũyũ nĩ mũthuri tũrokaga gũkũ tũkarara gũkũ tũrĩ akenu. Koguo tũrĩ herere nĩ mũthuri ũrarĩ na kĩrĩra gĩa gũtũcokerithania na nĩ ngũririkana kaũndũ atwĩrire hĩndĩ njĩrĩga gũkũ na twarĩ na karoki na ndũgũta. Atwĩrire kĩndũ kĩrĩa ingĩmũhoya rĩ no kũnyitanĩra mũnyitane mwĩrĩ ũmwe. Nĩ mũraigua andũ aitũ? Na nĩ ũru mũno ndĩmũririkanie mũngĩkorwo no mũcirĩre kĩndũ gĩtagwo ta mũgũnda katigwa mwĩthie. Koguo kiugo kĩu ririkanagai tondũ nĩ woigire ti niĩ na nĩ ngũthiĩ na kũmũririkania tondũ niĩ nĩ niĩ ciamani wa nyũmba ĩno yanyu nĩ ndĩmũririkanagia na tũgĩcemanagia. Koguo kĩndũ kĩrĩa mwatigĩrwo nĩ mũthuri ũyũ ũkomete haha nĩ wendo na kĩ na ũiguano na thayũ. Koguo nĩ wega mũno tũtingĩendia ũhoro wa mũthuri ũyũ no nĩ ma ĩno nĩ ĩthiĩte noru na nĩ mũĩ inyuothe. Koguo ndikũmũhe ũhoro wa kĩ tondũ twanai mathiko na mũkeragwo mũndũ ũyũ ararĩ ararĩ we wĩ wa itũra wĩ mũndũ witũ nĩ ũĩ nĩ mũthuri ũrĩkũ ũkomete haha. Koguo ndikũmũrikania ũguo tondũ nĩ njũĩ nĩ mũĩ. Ndakĩmwĩra tũrĩ acera a mbarĩ ya Mwenda na twĩ nyũmba nene, na nyũmba ĩyo nene itũ nĩ nyũmba njega, nĩ nyũmba ĩ gĩkeno mũno, no nĩ nyũmba ĩtarĩ guoya ona mũngĩtũrora ũguo. Thengio mũno na Mwathani aromwĩka wega. Asante. Twaigua andũ acio nĩ njamba, matiũraga ona kĩanio ũtukũ kĩngĩgamba. Thank you. Reke njĩte Bwana Edward na nĩgetha arie igũrũ rĩa ikundi inya na pia aongee juu ya in-laws. Bwana Edward. Asante sana kanisa, familia na waombolezaji wote, hamjambo. Nitadeviate kidogo niongee Kiswahili, lugha ya taifa, si ndio? Sijui kama wote tunaelewa ama niite rafiki yangu Kinyanjui ya translate. Tunaelewa Kiswahili wote? Very good. Mimi naitwa Edward Kisali, kwetu niko Kitale na hapa ni familia yetu pia, manake last born ambaye mnaona hapo Teresia Njeri ni mke wangu. Anaweza simama tu atusalimie watu wamjue. Asante. That's my wife for the last 20 years. Kwa niaba ya in-laws, kidogo tu niko na vikundi kadhaa nitawakilisha, but ya kwanza ni in-laws. Kama umeoa ama kuolewa hapa, sisi wote ni in-laws, si ndio? Ungependa tu usimame kama umechukua msichana hapa ama wewe ni umechukuliwa, kuchukua msichana na umechukuliwa kutoka hapa, si ndio? That is it. In-laws wote. Kama wewe ni in-law, tusimama mahali ulipo tuweze kukutambua, all the in-laws. Wow, yes, my friend all the way from thank you so much. Tumechukua wasichana wa hapa pamoja. I think ni mzuri tungepigwa picha moja tu hapa haraka haraka, dakika moja. Maanake siongei mambo mengi. Tukuje tu in-laws wote, itakuwa ni vizuri haraka sana. In-laws wanapojipanga, kuna kikundi niko nayo kutoka Nairobi, vikundi kadhaa, nitakumention majina, utakuja hapa. Now, tunapoita, oh, okay, picha ni pande hii. Asante. Tunapopiga hiyo picha nitaendelea tu kuongea niseme kwamba huyu mzee alikuwa ni mzee mwenye heshima na mzee ambaye alitupenda sisi kama especially vijana ambayo tumeoa hapa. Thank you so much. Wakati nilikuja hapa 2005 kuomba msichana, wale wameona picha, kuna picha yangu nimeona wameweka harusi hapo, sijui walitoa wapi. Kuna kapicha kwa hiyo eulogy utaona hapo ya harusi ni mimi na huyu msichana beautiful hapa. Sikuwa nafanana vile nafanana saa hii. Na tulikuwa tumekuja tu, tulikuwa hustlers, real hustlers. Na tulikuwa tumepatana pale Nairobi. Nilikuwa nimetoka tu chuo kikuu, sijapata kazi na bangaiza tu hapa na pale. Na chairman wangu wa harusi ako hapa, Mr. Kinyanjui, unaweza simama, unakumbuka hiyo story. Thank you so much. Nilikuwa na huyo mzee ndiye alikuwa chairman. Mzee alituuliza tumekuja namna gani. Na kwa sababu hatukuwa na mfuko mzuri, tukaanza kubangaiza story mingi. Akaanza kusema hata hiyo story mingi wachana. Umependa msichana wangu, nimekupatia chukua. Na Mungu awabariki na mwende muishi vizuri na mtafute pesa. Bwana asifiwe. Na sasa tuko sasa, ukiona hiyo picha na vile tunafanana saa hii ni tofauti. Ni kwa sababu ya baraka ya mzee. Tumpigie makofi hata kama ameondoka. Thank you. Na kuna moja alikuwa anatuambia ambayo mimi sikuipenda sana. He kept on telling, nataka muende Amerika muishi huko. Alikuwa anatuambia kila wakati, na nikamwambia my wife, mimi sipendi Amerika. Mimi napenda Kenya na tutabarikiwa tukiwa hapa, si ndio? Na tunaendelea kubarikiwa tu tukiwa hapa. Kwa hivyo kwa niaba ya in-laws tunasema pole sana my brothers, tuko pamoja, Mungu awabariki, tuendelea kusimama pamoja. Maybe jambo tu moja ningependa kusema, tumekuwa tukija hapa mara mbili mara tatu kwa mwaka na my sons, mzee anawatembeza kwa maua, kwa majani kule juu. Kwa hivyo hiyo desturi hatutaki iishe, tutaendelea kukuja. Nasikia kwa kimila inafaa Kim, my friend, ukae hapa. Kwa hivyo Kim, tunataka ulinde hii boma. Tutaendelea kukuja kila wakati, tunakutembelea wewe. Ile sukari tulikuwa tunaletea mzee, tutakuletea. Sawa sawa. Na vijana walikuwa wanauliza nani atakuwa anawatembeza kwa majani, nawaambia Kim wako atakuwa anawatembeza. Kwa hivyo Kim, jukumu ni kwako. Thank you so much. Now niko na marafiki ambao ni marafiki wife, ningependa tu wasimame haraka haraka hapa dakika moja moja tu kwa haraka. Kikundi la kwanza kinaitwa Kora. Kora ni mahali tunakaa kule Rongai, wamekuwa wenye msaada sana kwetu. Kora, Joe, Leno, I've seen you all Kora members who are here, Jim T, you can come, and as they come, Sita Mrongai, mahali tunashiriki na mke wangu, tafadhali pia mkuwe tayari. Nimeona marafiki wangu tunajiita the three royal couples ambao tunakaa pamoja, maisha ya ndoa, tunapeana nguvu pamoja kwa pamoja. Nimeona marafiki zangu kutoka Rotary pia mkuwe pamoja. Kwa hivyo tufanye kwa haraka haraka. Hawa ni majirani kule Rongai na ni watu wa msaada sana kwetu. Kuna wakora niliwaona wengi, lakini tunaweza wakilisha tu wale tuko, tutembee tu mbio mbio, wale wachache ambao wako. Yes, Machuku nimekuona pale, karibu sana, welcome. Yeah, thank you, thank you. Very fast because of time, so that we can finalize on that. Maybe just maybe Joe, just say jambo one minute. Just jambo, thank you. Na niliona mama ako wapi? Amebaki kule. Yeye ni Kora pia. Sijui kwa nini amebaki. Mrs. Joe, rafiki ya mke wangu. Asante, dakika moja. Nasema tuangalie pande hii kwa sababu ya picha. Thank you. Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Joe Mondia na Hadi na Triza ni marafiki zetu kutoka Rongai na tuko hapa kuwakilisha kikundi cha Kora. Maybe kila mtu anaweza jiintroduce. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ni Kennedy Irungu ama Vincent. Praise God. Kwa majina naitwa Nicholas Wambogo. Praise God. Kwa jina zangu naitwa Leonard Eboy. Thank you so much. Tunaweza keti. Asante sana. Wale Kora mkufika tutapiga picha baadaye. Kwa hivyo CITAM family.